Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwitikanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwitikanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai arĩa tũranyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network Limited kũrĩa bũrũri wa Amerika, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Apology nĩ tondũ Wednesday rĩngĩ ndiahotire kũingĩra, mĩĩrĩ ĩno rĩngĩ rĩmwe nĩ ĩtubaga na ĩkanoga mũno, no Ngai witũ no mwĩhokeku na no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV Media Limited, na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network Limited bũrũri-inĩ wa Amerika, na mwena-inĩ wa YouTube twĩ live, arĩa megũkorwo makĩwatch live channel-inĩ yakwa ya YouTube. Ũguo maũndũ macio mothe marathiĩ matwaranĩte ũguo. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, na ngakenio nĩ Jesu Kristo nĩ tondũ wa gũthambia na gũtheria na thakame yake. Rekei tũhoe nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, studio-inĩ cia Theophilus TV, na tũnyitanĩire na radio ya Jambo Radio Network Limited, arĩa mahete kanya na kamweke ga kũrũgama platform-inĩ ĩno nĩgetha hunjie na njarie mũgambo wa Ngai. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa Jambo Radio Network Limited, nyitithanĩtie na Theophilus TV arĩa twanyitanĩra nao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, na ngaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nengeranĩte arĩa othe matongoragia Jambo Radio Network Limited moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na warĩ othe matũthikagĩrĩria mathaa-inĩ maya ma ithaa rĩrĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, state itiganĩte, mabũrũri matiganĩte, Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
aria Ngai wakwa mwathani wakwa thurite no kamora no kehokera maigue mugambo uyu ni aria muthamaki wa thamaki uri no tugi nao uri no tana nao na aria wihokeire maundu manene. Kiugo giaku reke kiohore aria mohetwo, kiugo giaku reke kihonie aria makomete ni tondu wa ndwari, kiugo giaku reke githerie aria mari na giko kia mawihia na mawaganu, nigetha ritwa riaku riteo na rikumio. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe mwathani, tumenyete we niwe Ngai witu na niwe thayo witu, na niwe wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mweke wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe ndi thiini wa ibuku-ini ria Athamaki wa keri 6, na Athamaki ni 2 Kings ama Wafalme wa keri muraini wa 4, murango wa 4 kamuraini ka 38. Ni thiini wa Athamaki wa keri 4 twambiriria hari guo kamuraini ka 38. Ngetwo Bishop John Githiri na tunyitithanitie utungata uyu wothe ni tondu wa Ngai, na haha tukinyitie ni Ngai. Aria mari mwena-ini wa channel yakwa ya YouTube ni mukunyona live, na aria mari mwena-ini wa Jambo Radio Network Limited ni muguthikiriria. Ngai witu amurathime na mwike wega. Na twi guku studio na ndungata ya Ngai Reverend Lecturer ni amugeithia muno, mugeitheke muno hamwe na aria twi nao. Maandiko maroiga atiriri, nake Elisha agicoka Gilgali, na kuo kou bururi ucio gugikorwo kwari ng'aragu, nayo thirito ya ariu a anabii igikorwo ikarite thi mbere ya ariu a anabii mbere yake. Nake agikira ndungata yake atiri, hagira nyungu iria nene urugire ariu aya a anabii irio. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga 39, mundu umwe wao agikiuma agithie ngamba-ini gutua nyeni, akiona muti utambaga, agitua nyamu itariĩ ta mage ciaguo, agiciuria nguo-ini yake, agithie agicikeranga, agiciikira nyungu-ini ya irio, ni undu matiacimenyaga. Hau tunyite muno na tukururire, mundu ucio ndamenyaga nyeni icio. Thiini wa kamuraini ka 40, nao magikihurira andu acio marie, na gugikinya atiri ati hindi iria mariaga irio icio ri magikaya makiuga uu, woi mundu wa Ngai, nyungu-ini ino he gikuo. Nao matiahotire kuria irio icio. Mwathani arogocwo muno. Kamuraini ka 41, no riri Elisha akiuga atiri, kungikorwo ni uguo ri ta kirehei mutu. Nake akioikia nyungu, agicoka akiuga atiri, riu ri ihurirai andu marie irio. Naho hagigikorwo hatiari undu muru nyungu-ini iyo. Mwathani arogocwo ariu na ari ithe witu. Ndirenda kwaria uhoro wa mukayo uria ukayaga, ugakaira ndungata ya Ngai iria i hakuhi nawe, ugakaira ndungata ya Ngai iria iguagwo ni Ngai na igathikiririo ni Ngai. Andu aya ariu a anabii ni moimagarire magithie bururi wetagwo Gilgali, na riria mathire bururi-ini ucio gugikorwo ni kwari na ng'aragu yari nene muno. No gatagati-ini ka ng'aragu ino riria yagiire, aria ya anabii makiona ni wega mahagire nyungu. No nyungu iria mahagirire makihagira na igituika ya kuhia. No umwe wao agithie rugiri-ini agithie gutua nyeni cietagwo mage. Mage andu aria akuru muno ni mekumenya ni nyeni cia muthemba uriku, na nyeni icio ni gutamba itambaga. Kiugo kia Ngai kiroiga matiacimenyaga wega tondu matuire nyeni iria itagiriire. No ni tondu ni matwaranite na kiama, na ni matwaranite na hinya wa Ngai uria wakuitwo ni Elisha,
Saitani ona bangĩte gũthũkia kanitha ndwathũkire. Saitani ona bangĩte kũng'aũrania ngurubu ya Elisha ndĩang'aũkire. Nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa Ngai etĩte Elisha naguo. Ariũ na arĩ ithe witũ tũkĩnyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network Limited bũrũri-inĩ wa Amerika, nĩ harĩ na mũgambo ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũigua, nĩ harĩ na mũgambo ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũthikĩrĩria, tondũ ndungata ya Ngai Elisha yaiguire mũgambo wa mũndũ matwaranĩte nake, mũndũ mathianĩtie nake, mũndũ mahagĩrĩte nyũngũ nake, mũndũ marĩanagĩra nake na mũndũ manyuanagĩra nake. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ Saitani nĩ ahiũkire ta mũtego, na ahiũka ta mũtego gũkĩmenyeka hinya wa Elisha ũrĩa ũtariĩ. Saitani anahiũka ta mũtego igũrũ rĩaku, ngatĩĩa Ngai na ngamũkumia, nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ wanamenyeka ũrĩa ũtariĩ through Saitani kũhiũka ta mũtego. Ndũkanamakio nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku kĩa mawĩhia na mawaganu. Ihinda nĩ ikinyu wĩrire mawĩhia na mawaganu maku, ũkaĩre mũndũ wa Ngai no mwĩre ndikwenda gĩkuũ kĩa mawaganu. Huro wa riũa, andũ nĩ makuĩrĩire nyũmba-inĩ iria irĩagwo na inyuagwo, andũ nĩ makuĩrĩire mĩkawa-inĩ, andũ nĩ makuĩrĩire irabu-inĩ, andũ nĩ maninĩirwo mawaganu-inĩ. No nĩ ngũkena nĩ tondũ wa mũriũ wa mũnabii gũkorwo nĩ matwaranĩte na ndungata ya Ngai Elisha. Gũtwarana na Elisha nĩ gũkayakaire, nĩ tondũ atuanyanirie nĩ akorire he gĩkuũ, nĩ akorire nĩ harĩ na thĩna, nĩ akorire nĩ harĩ na ũritũ. Agĩkaĩra Elisha akĩmwĩra woi mwathi witũ, ithuĩ nĩ tũgũthira nĩ tondũ nyũngũ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ. No Elisha akĩrũthĩrĩria, akiona ihinda ti ikinyu rĩa generation ĩno kũninwo nĩ tondũ wa irio cia nda. Generation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ ĩraninwo nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, nĩ ĩraninwo nĩ tondũ wa mawaganu. Nĩkĩ atumia akũrũ maroya na kĩanyinyi, nĩkĩ anake anyinyi maroya atumia akũrũ, athuri akũrũ makoya airĩtu anyinyi, airĩtu anyinyi makoya athuri akũrũ, nĩ tondũ wa nyũngũ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ, nĩ tondũ wa kwĩrirĩria waganu wa thĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nyũngũ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo ĩiyũrĩte gĩkuũ, na wakaya mũkayo nĩ ũkũiguĩka, waria mũgambo nĩ ũkũiguĩka, ta ũrĩa mũriũ wa mũnabii mũgambo wake waiguĩkire na Elisha, na atuĩka wa kũigua mũgambo wake. Elisha no gwĩtia tirie mũtu. Elisha akĩrũthĩrĩria nyũngũ ĩyo, akiona ti therũ nyeni ici ti njega cia kũrĩo, no nĩ nduge na nĩ hĩu. Saitani nĩ akũrugĩire iruga rĩake, na nĩ rĩhĩu na nĩ rĩharĩrĩrie rĩa kwaga kwenda kũnoga na kwĩrutĩra wĩra. Nĩkĩ andũ arĩa anyinyi marathiĩ kũrĩ andũ arĩa akũrũ nĩgetha magĩe ndũgũ nao? Ngenda gũkwĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ mũgambo wa Ngai ũkũigua, na wakaĩra Ngai nĩ egũkũigua, na gĩkuũ nĩ gĩgũthenga kĩrĩa kĩigĩtwo mbere yaku. Ũru nĩ ũgũthenga ũrĩa ũigĩtwo mbere yaku nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. Ngai witũ aromũririkana ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ aromũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ aya matiacimenyaga na matiamenyaga nyeni ici ũrĩa itariĩ. Onawe ndũramenya ũrĩa mũtũrĩre wa mũndũ ũtariĩ, no kuona ũrona mũndũ arurĩte nake haka maguta. Tiga mehia na mawaganu mũthuri ũyũ, tiga mehia na mawaganu mũtumia ũyũ, tiga ikwaga na nyinyi na akũrũ nĩ tondũ wa mbeca. Nyeni ici nĩ ituĩtwo na ikahagĩrwo, nyũngũ ĩno nĩ harĩrĩirio wega mũno. No nĩ ngwenda gũkwĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kũrĩ mathaa marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo kwanyu bũrũri-inĩ ũcio, na gũkũ gwitũ tũrĩ thĩinĩ wa ithaa-inĩ rĩa thaa 9 na ndagĩka 43, we ũraigua mũgambo ũrĩ mabũrũri-inĩ marĩa matũthikĩrĩirie. Nyũngũ ĩrĩa ĩhagĩrĩtwo nĩ Saitani ĩiyũrĩte gĩkuũ, na gũtirĩ ũngĩhota gũthengia gĩkuũ gĩkĩ tiga mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nyũngũ ĩrĩa ĩhagĩrĩtwo nĩ ndaimono ĩharĩrĩirie kũng'aũrania rũciaro rwaku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthengia gĩkuũ gĩkĩ tiga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ mahagĩrĩirwo nyũngũ ya mbeca, nĩ kũrĩ mahagĩrĩirwo nyũngũ cia mawaganu, nĩ kũrĩ mahagĩrĩirwo nyũngũ cia maũndũ moru. No nĩ ngwenda gũkwĩra nyũngũ ya gĩkuũ nĩ werũthĩrĩirie rorete, no nĩ ihinda rĩaku ũtigane na nyũngũ ĩno,
umiruthirie uge umara uyurite gikuo waganu uyu ukuite gikuo roho uyu ukuite guthira no ni ngukaya ngaira mundu uyu wa Ngai nigetha ndigithukanie na uru wothe wa Saitani. Murio wa munabii agikaira Elisha witu ni Jesu Kristo muthenya wa umuthi uri urakwira mutharaba iguru muthenya barigisi. Nigwenda gukwira witaukwo na wimenye mundu ucio akiuma hau riria thire ngamba-ini gutua nyeni eciragia ni wega areka ni tondu kaingi tukiumagara gwetha andu aria akuru gutukira gwetha andu aria nyinyi gutukira twiciragia ni maisha turaria na tugeciria ni kunoga tutekunoga no ni ugukua na ni uguthira ni tondu waganu uyu niguo wihandite thiini wa micii-ini niguo wihandite thiini wa mataoni-ini niguo wihandite thiini wa matura-ini no nyungu ino ya waganu ni kuite gikuo no wakaira Elisha wakaira Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno gikuo ni giguthenga thiini waku wakaira muno wa Ngai uria uikarire gite gio thingu na gio theru gikuo ni giguthenga thiini waku gatagati-ini ka waganu uria wi kuo gatagati-ini ka mehia maria mari kuo gatagati-ini ka maundu maria marakaritie Ngai ni nyungu ikuite irio cia kuria na nicio irahenereria na kia nyinyi nicio irahenereria iritu anyinyi nicio irahenereria thuri na anake na atumia no ni ngumwira ndagika-ini ino na ithaa riri oiguo nyite witikie kana urege ugaruruke kana wage kugaruruka mugambo ni wa oigua nyungu ino wi thiini wayo ya waganu iyurite gikuo na ni ugukuo thire ni kuri makuitwo ni nyungu ya ihiko cia rume kwa rume ni kuri makuitwo ni nyungu cia hoi wa mihianano no ciyurite gikuo ni kuri makuitwo ni nyungu ya ihiko cia tumia gwa tumia no ciyurite gikuo na gitumi kia nyungu ino igukue ni tondu mutumia uria ukuhikitie na mbeca iyo ni nyungu ya mbeca na mbeca ni cirarugama ithenya-ini ria nyeni ici cietagwo mage ariu na aria ithe witu gitumi kiria gitumite athuri makue iritu anyinyi ni tondu wa nyungu itagwo mbeca ni tondu wa nyungu itagwo tonga nyungu ino yo tonga iyurite gikuo na ni ukuninwo niyo uma withare ni tondu uguo niguo Ngai aroiga utigane na mawehia na mawaganu maria makurigiceirie uhonoke na umbure uge Jesu ni mwathani mutu ni roho mutheru niguo guka iguru riaku ndagika-ini ino na ithaa riri wetikira gutongorio ni Ngai wetikira kurithio ni Ngai na wetikira kumenyererwo ni Ngai ndukae gwitikania na magongona mohoi wa mihianano ndukae gwitikania na magongona matagiriire ni kuri magongona mararutwo ni ahunjia makuragira andu nyungu macio ti magongona ma Ngai macio ti magongona moimite na kuri Ngai igongona riria rirarutirwo na riretikirika mutharaba-ini ni ria kugurara kwa mbari ya Jusufu kuria kuragurarirwo mutharaba iguru muthenya barigisi thakame iraitikira thambia na iratheria magongona magwetherera rekei tutigane namo Elisha akiruta igongona ria mutu akirikira thiini wa nyungu-ini ino gikuo gigituika gia guthenga uru wothe ugituika wa guthenga thina wothe ugituika wa guthira ni kuri na Elisha uria urutite wira uyu mutharaba-ini na niwe Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno nyeni icio cionekaga ciina ngirini njega cionekaga ci thaka cionekaga ci nduru cionekaga ci na riri no itiari na riri ciiyurite gikuo witaukwo na wimenye umenyero nyeni ruria umite thutha ni ruriku ni wega kuma thutha kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia kana gikagaruruka ni kaba gukua guthira gukira gwathikira mugambo wa mundu wina mwiri na thakame utari thiini wa Ngai wihariirie kururaga na kunoha ruru rwa Kristo aria nabii magikaira Elisha tondu niwe wari mwathi wao ndagika-ini yo na ithaa riu makimwira mwathi witu nyungu-ini ino iyurite gikuo ni kuri na nyungu ciikuo cia mbeca ni ikuitwo ni roho wa umaraya ni kuri na nyungu ciikuo cia waganu na ikuitwo ni roho wa waganu nyungu iyo iyurite mirimu nyungu iyo iyurite mathina nyungu iyo iyurite maruo na niwe momorete micii miingi niwe tumite atumia ingi matigwo maria ndigo
ndigwa athuri aingĩ magatigwo marĩ a ndigwa nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa Ngai arekereirie ya kũnina thĩ ĩno nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai arokũiguĩrĩra tha mũthuri ũyũ, Ngai arokũiguĩrĩra tha mũtumia ũyũ, Ngai arokũiguĩrĩra tha mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ ũraiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Nyũngũ ĩyo ũrenda gũthiĩ nayo ĩiyũrĩte gĩkuũ, nyũngũ ĩyo ũrenda ĩgũkuue kana ũrĩe thĩinĩ wayo ĩiyũrĩte thĩna, ĩiyũrĩte mũthiro. No kaya wĩte Jesu Kristo akũhonokie thĩinĩ wa gĩkuũ-inĩ kĩa nyũngũ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya matiamenyaga nyeni ici, no makĩihũrĩra andũ acio marĩ irio nĩ tondũ Elisha nĩ aringire kĩama. Kĩama nĩ gĩkũringĩka igũrũ rĩaku na nĩ ũrĩrĩra metha-inĩ ya wĩra wa moko maku, nĩ ũrĩrĩra metha-inĩ ya thigino yaku. Tiga kwenda kũrĩa thigino yene, tiga kwenda kũrĩa nyũngũ-inĩ yene, nyũngũ ĩyo ĩiyũrĩte gĩkuũ. Ona watua kũmĩrĩa na wasiwasi, raha cia thĩ nĩ igũkinya mũthia, waganu wa thĩ nĩ ũgũkinya mũthia, no kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Ariũ na arĩa a ithe witũ, nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai, nĩ wega kwĩrĩgĩrĩra mũgambo wa Ngai. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, tondũ ndĩrona andũ aingĩ nĩ maingĩra mwena-inĩ wa YouTube, marĩ mabũrũri-inĩ wa Canada, marĩ bũrũri-inĩ wa Austria, marĩ bũrũri-inĩ wa America, marĩ bũrũri-inĩ wa Belgium na mabũrũri marĩa mangĩ. Ngai amũrathime. No nyũngũ ĩyo ĩtarĩ yaku tigana nayo, nyũngũ ĩyo ĩtahagĩrĩtwo nĩ Ngai tigana nayo, nyũngũ ĩyo ĩtaharĩrĩirio nĩ awa tigana nayo. Elisha akĩrũthĩrĩria akĩona kanitha nĩ kũninwo ũraninwo nĩ ngoma, kanitha nĩ kũninwo ũraninwo nĩ ndaimono, kanitha nĩ kũninwo ũraninwo nĩ Saitani, nĩ tondũ merekeire kũrĩa nyũngũ-inĩ ĩmwe, nyũngũ ĩrĩa andũ mararĩra ya mawaganu, ĩrĩkĩirio ũrũrũ wa kũũraga, nĩ ikĩirio ũrũrũ wa kũũraga, nĩ ikĩirio kũnina, nĩ ikĩirio gũtarũranga, nĩ ikĩirio kũnũha. Nyũngũ ĩyo ũrorete kũrĩa, tondũ na watua kũmĩrĩa na maithori, no wetĩkia Ngai no kaĩre Ngai. Nyũngũ ĩno ndwĩthirĩra thĩinĩ wayo, nyũngũ ĩno ndwĩkwĩra thĩinĩ wayo. Uma thĩinĩ wa kĩoho gĩkĩ, uma thĩinĩ wa waganu-inĩ ũyũ, wĩhoke Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũiguĩrĩre tha na amwĩke wega. Atĩ mũndũ ũmwe wao agĩkiuma agĩthiĩ ngamba-inĩ, na rĩrĩa athire gũtua nyeni meciria make marĩ magima, meciria make matiarĩ na thĩna, meciria make matiarĩ na ũru. Eciragia no gũthakaria arathakaria mũkimo. Andũ mathiĩte na fashion thikũ ici, waganu ũthiĩte na fashion thikũ ici, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Fashion ĩyo nĩ gĩkuũ, fashion ĩyo nĩ gũthira, nĩ gũkũnina, nĩ gũkweheria muoyo, tondũ nyũngũ ĩyo ũthiĩte nayo, nyũngũ ĩyo ũrũthĩrĩirie ũihũrĩrwo thĩinĩ wayo, ĩiyũrĩte gĩkuũ na ĩiyũrĩte ũru mũtheri. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũcoke hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 40, nao magĩkĩihũrĩra andũ acio marĩe, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩaga irio icio rĩ, magĩkaya makiuga ũũ, woi mũndũ wa Ngai, nyũngũ-inĩ ĩno he gĩkuũ. Gũtirĩ gĩkuũ kuona, gũtirĩ thĩna kuona, gũtirĩ ũru gũgũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bata nĩ ũtaũkwo nyũngũ-inĩ ĩrĩa ũrarĩra, nĩ ĩrĩa ũraruta gĩa kũrĩa ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ngai arokũiguĩrĩra tha mũirĩtu ũyũ, Ngai arokũiguĩrĩra tha mũtumia ũyũ, Ngai arokũiguĩrĩra tha mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ. We ũiyũrĩtwo nĩ ũkuĩte nyũngũ ya gĩkuũ nĩ tondũ wa kũgĩa ndũgũ na atumia akũrũ gũgũkĩra. Nyũngũ ĩyo ĩiyũrĩte gĩkuũ nĩ gũkũnina, nĩ kũnina wanake waku. We mũirĩtu ũyũ ũrũthĩrĩirie nyũngũ ya thuri akũrũ gũgũkĩra nĩ tondũ wa maploti na manyũmba na maũndũ marĩa mangĩ. Nyũngũ ĩyo ĩiyũrĩte gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ima nyũngũ-inĩ ĩyo nĩ tondũ nĩ gũkũnina gũkũnina, nĩ gũkũharagania. Waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, andũ umai mwĩthare mũtigane na mehia, nĩ tondũ Jesu witũ nĩ aroka kũgĩra kanitha. Mũrũ wa Ngai nĩ aroka kũgĩra kanitha. Na rĩrĩa Elisha akiuga atĩ kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, ta kĩrehei mũtu. Angĩkorwo nyũngũ ĩno nĩ ĩiyũrĩte gĩkuũ rĩ, angĩkorwo nyũngũ ĩno nĩ ĩiyũrĩte thĩna rĩ, ndikwenda andũ arĩa maiyũrĩrwo marĩe,
ariũ na arĩa ithe witũ, ndikwenda mũihũrĩrwo nyũngũ-inĩ ya gĩkuũ, ndikwenda mũihũrĩrwo nyũngũ-inĩ ya gũthira, ndikwenda mũihũrĩrwo nyũngũ-inĩ ya mathĩna, nĩngwenda mũihũrĩrwo nyũngũ-inĩ ĩna muoyo wa gũtũũra tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mũtu ũcio woka, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩũikia thĩinĩ wa nyũngũ, agĩcoka akiuga atĩrĩ, rĩu ihũrĩrai andũ marĩe. Mwathani erogocwo. Andũ makĩihũrĩrwo makĩrĩa, gĩkuũ gĩthengetio. Ngai arothengia gĩkuũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai arothengia thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai arothengia ruo rũrĩa na waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku na meciria maku. Ngai arokwehereria maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ndakwehereria gĩkuũ kĩrĩa kĩ mbere yaku. Tiga kuona ta ũtangĩhota wĩ wiki nĩ ũkũhota. Tiga kuona ta ũtangĩrũgamia wĩ wiki nĩ ũkwĩrũgamia. Tiga kuona ta ũtangĩhota, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũkũhota. Tiga kwĩhocia kũrĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Wĩhocie harĩ ndungata cia Ngai, wĩhocie harĩ Jesũ Kristo, wĩhocie harĩ Mwathani witũ. Nocio nĩ egũtũma ũtũũre muoyo hamwe na nyũmba yaku. Ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo, Ngai witũ arogũthengeria. Nyũngũ ĩno ĩ mbere yaku ĩiyũrĩte gĩkuũ. Ũrarora ũguo karigwo kana mathĩna maya no maku, na kana nĩ ũkũmatoria. Ndaria nĩ ũkũmatoria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndoiga nĩ ũkũhotanĩrwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndoiga nĩ ũkuma nyũngũ-inĩ ya gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. We mũthuri ũkomete gĩtanda-inĩ, we mũtumia ũkomete gĩtanda-inĩ, we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi mũkomete itanda-inĩ. Mũrarũthĩrĩria ũguo mũkona mũkuĩtwo na nyũngũ ya gĩkuũ. Nĩ ndaria kũhona thĩinĩ wanyu. Nĩ ndoiga mume thĩna-inĩ ũyũ. Nĩ ndoiga muohorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na wetĩkia ume gĩtanda-inĩ kĩu kĩa mathĩna, wetĩkia ume gĩtanda-inĩ kĩu kĩa ũru, wetĩkia ume gĩkuũ-inĩ kĩu, nĩ tondũ kĩharĩrĩirio nĩ tondũ waku nĩ ndaimono. Na tondũ ndaimono nĩ ciguaga na nĩ ciathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai. Hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, nĩguo ndakũrutũrũra naguo thĩinĩ wa nyũngũ-inĩ ĩyo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũtũũria wega-inĩ wake, Ngai aromũtũũria tha-inĩ ciake. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũtongoria, wega wa Ngai witũ ũromũtongoria. Gũtirĩ ona ũmwe wakuire, tondũ Elisha aikirie mũtu ũcio nyũngũ-inĩ, agĩcoka akiuga andũ acio nĩ maihũrĩrwo marĩe, naho hagĩkorwo hatiarĩ ũndũ mũũru. Kĩrĩa kĩbatarĩte no ũhonoke na uge Jesũ nĩ Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũũru no kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte thĩ ĩno. Morathi mothe nĩ mahingu. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhingu kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Kanitha nĩguo rorete kũgĩrwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'erania na ithomo nene, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'erania na motonga manene. Motonga maya mothe nĩ marĩthira, maũndũ maya mothe nĩ megũthira, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigũthira. Nĩ wega kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. We mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, rũgama na mũgambo wa Ngai. Nyũngũ ĩyo ĩ mbere yaku, ndamĩathĩrĩria Roho Mũtheru. Ndũgũthirĩra nyũngũ-inĩ ĩyo ya mawaganu, ndũgũthirĩra nyũngũ-inĩ ĩyo ya mehia, ndũgũthirĩra nyũngũ-inĩ ĩyo ya gĩkuũ kĩrĩa kiumĩte kusimu. Magongona mothe marutĩtwo thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, ndamũtigithũkania na magongona macio ma ndaimono, ndamũtigithũkania na magongona macio ma Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kuohorwo kwa mũthuri ũyũ, ndaria kuohorwo kwa mũtumia ũyũ, ndaria kuohorwo kwa mwanake ũyũ, ndaria kuohorwo kwa mũirĩtu ũyũ, ndaria kuohorwo kwa mwana ũyũ mũnyinyi. Nĩ ũgemeirio nyũngũ yaku nĩ Saitani, na nyũngũ ĩno nĩ ũrerirĩria kũmĩrĩa, no warũthĩrĩria thĩinĩ ĩiyũrĩte gĩkuũ, ĩiyũrĩte mũthiro, no we ndũgũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ aromũririkana ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 4, twathoma kuma kamũra-inĩ ka 38, na tũranyitanĩra na Jambo Radio Network Limited kũrĩa bũrũri wa Amerika, na tũgacoka tũkaingĩra channel-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ YouTube, ũguo twĩ live YouTube, na maũndũ mothe no megũthiĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mabataro marĩa marĩ ho. We ũthamakagĩra andũ aku Mwathani, na we wohoraga andũ aku magatiga kũhĩngĩcwo meciria.
nĩ arĩithi arĩa mohire ũnabii wa Jeremia metagwo Pasuri. Ngai wakwa mwathani wakwa athĩnjĩri Ngai arĩa mahana ta Pasuri, arĩa maroha iheo cia andũ aku, arĩa maraguoyohia andũ aku, twetigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha moko-inĩ maku mwathani, marĩithie ũmatungate no mamenyerere, no matoranĩrie mbara-inĩ ciao ciothe. Arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ mahonie, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie, arĩa matarĩ na mawĩra mahe mawĩra, na arĩa mena mawĩra ndarathi mawĩra wa moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa metereire maratathi mao moime marĩ bũrũri wa Amerika, ndahũthia macira maya mwathani, ndathĩrĩria andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa kũhewa maratathi na njĩra hũthũ. Aya matigũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ nĩo mohorete magatiga gũtuĩka ngombo, na nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku mwathani, ndohora arĩa mekũigua mũgambo ũyũ na mawĩtĩkie, maigue kiugo gĩaku na magĩtĩkie, marũmĩrĩre hinya waku mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩgetha wĩhokeku waku wonekane. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ngĩkwĩra marĩithie no matungate. Ndacera mathibitarĩ mothe, honia arĩa makomete kuo. Ndacera mĩciĩ-inĩ yothe ĩna arwaru, honia arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, wĩhokeku waku reke wonekane. Ndanengerana Jambo Radio Network Limited moko-inĩ maku, Jehova nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera platform ĩno. Reke njarie ũrĩa ũrenda, no ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Njarie mũgambo waku, no ti ũrĩa andũ mangĩenda, tondũ mũgambo waku nĩ ũgũkinyĩrĩra andũ aku wega, na nĩ ũkũmohora cioho-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Media Limited, na tũranyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network Limited. Ngai witũ amũtoranĩrie. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngoiga mũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũhete. Bye bye, God bless you, na Ngai amwĩke wega. Nĩ mwageithio nĩ Reverend Rachel Wangari twĩ nake haha, na mũndũ gwĩtwo Naftali. Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩo maruta wĩra ũcio. Arĩa muma mwena-inĩ wa online YouTube channel yakwa, Ngai amũrathime na mũtoranĩrie. Bye bye, God bless you. Riuma ihoya rĩa kũrathima na kuohora na Bishop John Gĩthirĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.